Andũ 38 arĩa maikirio ngono mũthia-inĩ wa kiumia mwena wa Thĩka nĩ ũndũ wa kwagarara mawatho ma kũng'ethanĩra na mũrimũ wa COVID-19 nĩ mohetwo kĩoho kĩa mĩeri 3 kana marĩhe faini ya ciringi 5,000 o mũndũ. Gatagatĩ kao nĩ nyina wa kaana ka mĩeri 7 Susan Wambui, ũrĩa thutha wa gwĩtetera igoti-inĩ rĩa Thĩka atũmĩte jaji Oscar Wanyaga amũrekererie hatarĩ faini o yothe na agathwo atigĩrĩre nĩ arũmĩrĩra mawatho mothe ma thirikari marĩa magathĩkĩtwo ma kũhũrana na gũtamba kwa mũrimũ ũyũ. Nakuo kaunti-inĩ ya Naikuru andũ 86 arĩa manyitirwo ũtukũ wa tarĩki 6 mweri wa 11 thutha wa kuuna mawatho marĩa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩrekereirie ma kũng'ethanĩra na mũrimũ wa COVID-19 nĩ makinyĩtio igoti-inĩ na thutha wa gwĩtĩkĩra mahĩtia makarekererio nao mũndũ faini ya ciringi 2,000 kana maikare rũmande thikũ 5. We will be making more restrictions in consultations also with the national government, and therefore on Thursday we will make an announcement on new containment measures for Nakuru that will affect businesses and other areas of operation. Kahinda-inĩ o kau kĩrabu gĩa Sebs Naikuru kũrĩa andũ manyitirwo marĩ ikeno-inĩ nĩ gĩkanjĩirwo marũa ma wonjoria kwa ihinda rĩa thikũ 60. Gavana wa Naikuru Kinyanjui augĩte kũhingwo gwa kĩrabu gĩkĩ nĩ kĩonereria atĩ thirikari ndĩronia magego mũndũ wothe ũrauna watho ũgũtakũmakania gĩkĩro gĩake. So we will be closing 2 of those. We will be revoking their license, and this will be communicated in terms of the 2 that have been affected are from here in Nakuru. Maybe we can just say it's Barcode and another one called Sebs here in town, and we will suspend their license from today. They will not be in operation. No na kũrĩ ũguo taũni ya Kisumu ĩroneka kũgĩa na ũtiganu na njĩra ya kũnyita thirikari mbaru harĩ gũkinyanĩria mawatho mothe marĩa magathĩkĩtwo. Thirikari ĩhandĩte gũtigĩrĩra ũhũthĩri wa mask, kwaga gũkuhanĩrĩria na watho wa curfew nĩ ciarũmĩrĩrwo gũkũ itemi rĩa kũgacĩrithia ũtheru wa moko na mĩikarĩre cigĩtigĩrwo mũndũ kĩũmbe. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangui.